Muturire wa John Karanja uria ni muikari wa itura ria Githioro KARIUA gicigo kia obunge gia KANDARA kaunti-ini ya Muranga woire mwerekera mweru mweri-ini wa na mwaka uyu uu ni kurumirira nyumba yake kugumirwo ni ituika undu uria wacungiria andu kwirwo mathame micii-ini yao. Karanja na ciana ciake ithatu matiari na gwa guthamira undu uria wacungire mundu wa wendi mwega kumahe nyumba yake ona gutuika muturire ukoretwo uri muritu kuri nyumba ya Karanja kuona athiage barua na ciana ciake undu uria wacungire muingi wa itura riri na uria ukoretwo uri muhari-ini wa mbere kumateithiriria. Hindi iria ndaikara kuria gwakwa ni ndaruta wira uguo na ciana ta ici ikona kanyamu ga kuria riu umuthi matingiona tondu ndi kwene uhoco uria nyonaga o muthenya nyona riu thiete kwa mundu wira kibarua to riu no ona ndikire kindu ngikiruta mugunda gutiri. Mutumia wake ahuruka twacemanirie haha bara agithie kibarua. John anyitete mwana wa ciumia ithatu uguo na guoko kamwana karia gakanyita mubuto na guoko guku kungi kunyitite theci. Nie hau ni ndaririre maithori na ngirigwo ni uria ngwika. Andu a itura riri ritu ni merutire muno ona guteithia John tunyitanire hamwe nao. Thina uria ugumeire family ndungitarika amu gwatuka Karanja na ciana ciake maraga mukondoro thina gukoma metire muthenya ungiuke matirie muturire guku akiuga ona gia kuria gikoretwo kiri thina. Ona gukiri uguo Kambuni ya Latek Real Estate ni manyitanire na customers ao gukinyeria family no na ingiria ciutitwo ni MATUIKA na iria ihutitwo ni kinguki gia corona uteithio wa irio guku mutongoria wa gikundi giki wa ngui akiuga makiria ma micii 75 ni ikinyirie uteithio. Nitukite kuona andu aingi tukite kuona andu 30 aria mahutirio ni ituika riu na makiria muno tuka kuona muthuri weho affectedwo muno uria mucii wake wahutirio na ndari no ndungi na ndari na mutumia kana gake gatigirwo ni mutumia wake kena ciumia 2 koguo nikuo guku nikuo turi mucii ucio na nginya guku turi ti gwake ni kuheo ahetwo ni mundu ona tutioi kana kuria kwahutirio ni ituika kana ni agacoka kana matigacoka kuringana na uria thirikari ikuona. Koguo tukite kumuona tumuteithie ni muthuri wirutagira wira wa ibuti na thiaga na twana twake ibuti. Koguo turona ni wega tuke tumuone na tumuteithiriria na uria tungihota. Ona gukiri uguo gikundi giki ni kihoete andu a wendi mwega kwiyumiria na kunyitanira na gwethera Karanja kundu mangi mwokira amu guku araikara mwene angikwenda matingikorwo na gwa guthie. No twicirie uria tungiakira muthuri uyu handu tumugurire handu tumwakire akorwo ena mucii wake. Na riu ona makiria uguo gakiona ati kuria ri ti gwake na toguo MIRITEK irauga ungirora guku ndungihota gwaka regi facilities na MIRITEK ni yagweta hena itanya arata a Latek na wendi mwega manyitanire magurire muthuri uyu handu angihota guikara ahetage hake tondu thina maetikia ati ni agakorwo agicoka kuria gwatuikira ituika ni undu wa nginya rucio ndu MATUIKA mbura guku ni kwa mbura nene ya muniko na kuona family nyingi mwena uyu ni ciahutirwo ni ituika na gutiri uteithio mwamukirite kuma kuri thirikari. Riu andu a wendi mwega ni mahoete thirikari gwika mituki niguo kumateithiriria kuona aingi ao ni maretigira gukagumirwo ni MATUIKA ringi. Ngiribotira mohoro ma Gikuyu TV ni ritwa riakwa ni Wambui wa Icugu.